Gucokia ngatho muno miaraho ino ya umuthi ni tondu wa Karanja. Na Karanja ni mundu umwe wi ngoro nene na ngoro njega ikuite Ngai. Rimwe ungimuthikiriria ekwibanga kana umuthikiririe mena tata wa murio kana umuthikiririe na andu angi arehaga hau he bishop ungi ariga kurehe hau umuthi oyo ni ndimonaga uyu kwanja nocio ungimuthikiriria no icire ti muhonoku ituri o hamwe na andu aria meciria ni mari thermometer ya kihonoko no moige ni aguire no ni tondu murata wako wa hakuhi ni mundu umwe wa journalist aria njui makuite Ngai. Aigua gikorwo ndungiuga ameni ituri o hamwe koguo wa muigua githeka ndugeciria ati ni uria kiri miago muno ni akuite Ngai. Ituri o hamwe ni hari aragia ma no wega gugithima thima tondu riu no tukorwo tukiumite fast na tutirenda maundu maingi ma gwituma twike maundu maria matari mo. Mugurire ikaro hikega ni murata wakwa wa hakuhi muno na ndikoretwo ndina mweka wa guthima gongona mothe no mundu ungi ndona uretwo Gathuru ndiu kuria ehitha ni ndona turanitwo na Gathuru nginya akoimia nderu agacire horo ha ndiramenya kuria athie ni ngwendete kumucamburira enje nderu icio wakoni akwenda 2023 akorwo ari o murata wakwa. Amen. Njitagwo Kahiu na ni ngocaga Jesu ni tondu wa kuhonokia o toguo mutungatiri agweta ndungataga ndawa cia Murang'a South na mubishofu wa The Right Reverend Julius Karano akahe mweka wa gutungata andu ethi thiina wa diocese iyo na wiki iyo yathie guthira tukoretwo na end of year conference at Rarakwa Girls na ni ndiraigua go muthi ni ngubatara kuhuruka no Karanja aikaro agithingataga nginya ndeo gaita kumenya na ndekora kundu guku. Koguo ni ndacokeria Karanja ngatho ni tondu wa initiative ino ageire nayo ya kwendaga andu aria monekaga ta atario moneke neo, andu aria monekaga ta matariho matuike meho. Amen. Gutiri kindu kia goro ta kugia na mundu ukuheaga value na ngwenda kwaria uhoro wa you only need for iro cio urabatara wana ru waga kwaria uthi hara thutha mukurino uyu ume ha uthie thutha tero cio urabatara o wana kana gitamba ku titikia mukurino ni kia chef ati urabatara mwire urabatara wana ndumwire o wana no ngithi wagiteana wina Jesu we enough. Twaga mathino wa Mariko 2 ni turona mundu wakuangite ciega na ni aturaga eriragiria ati hindi imwe ni akahona nake Ngai akimutumira o ana iro cionge ana makuite Ngai. Ndurabatara igana akwa ngoma urabatara ana makuite Ngai. Urabatara ana makuvariuaga, urabatara ana makwendete, urabatara ana determined na muturiro waku, urabatara ana mariko appreciataga, urabatara ana mariko magiriria, urabatara ana maritwaranaga nawe hindi njega ona hindi tari njega. Tori ucio ungi we no utuike umwe wa ana thiini wa muturiro wa mundu, no utuike ana thiini wa muturiro wa mundu, no utuike umwe wa ana kana uthii wirorere mundu tigana kio. Andu aya ana magikora mundu waku angite ciiga ukomete handu kibari-ini na makiigua thiini wao na gutiri kindu kiega na kia goro ta guthie muturire-ini ukuite Ngai. Giko ta giki urona umuthi gitingikwo ni mundu utakuite Ngai tondu ni giko ki challenges nyingi muno, ni giko gikumenwo kunene muno, ni giko kiri kurumwo kunene muno.
na mwathani atiga kundirikania uhoro wa mundu turarucio uretwo Kigotho. Andu maramuthiukiirie no kware ciia no arata no matirari gatagati-ini kana o riria kaka mucii kega ga guikara with a young family handu ha gutuika ana maratuika aciangi maramutemanga. Akiuga ni akinyo ICU atango ni madagitari ndanagitigara aratutiga na marotoma na ndimahoeire matingigia thayo thiini wa tirini uyu until they confess and they pay dear in Jesus name. Tikuhiukirwo ni kudeclare. Amen. Riu mundu ta nie ukiuka undemange unjuragire weguna naki utige ciana ciakwa iria ithatu ikirira utige mutumia wakwa uria muthaka ahikio ni muthuri ungi unjurage ahikio ni muthuri ungi ingicokera riera-ini. Na ndikora gathuri wathire na kanja utehera gathuri kura gothe rikara handu ndiramwona nigetha ngamucuruma ngamuteithia muturire-ini. You only need 4. Andu aya riria makorire mundu uyu waku angite ciega, they picked him up. Ni urabatara ana agukuoyaga when you are down. Tiendo guthinikanagia makuona na ngikorwo turite uthinikanagia andu o arora mundu kamuthinikania ini ui andu ara maikara magithinikanagia andu nginya uthio wao ohana guthinikana tarora ucio ngi uthio aikorwo ni athimbaritwe mwire uthinikanĩtie igana mwore uthio wega andu aguthinikania maroraga andu kamari arwaru maitho na haha ri ni undu wa kurakaraga ni andu ri na haha haiyurite mikunjo. Mutumia ucio ni ajokeria ngatho uthio ucio tarora uthio wa mwenzako tarore wega wako wina mikunjo mene abatara Jesu 2023 ukaora mundu uthio ukona tarwarire na tikurwara niki kugiagwo ni andu aria angi tuhu waigua mwana wa mwenzako ni arathie university uraigua ukumuthinikania ehere twatangatha mwaka wa 2023 ariothe maraiguira andu aria ega uru o mathie mbere matwehererie. Agikorwo no worote kindu Ngai etete kirathime ndatangatha we uthiage tondu thio turenda guikara thi iyuritwo ni ana moe kuoyana. Turenda guikara Kenya iyuritwo ni andu ana mayo moe gwika atia kwambararania. Amen. Na gutire kindu kiuru tathikiriria ono kirhuraga andu aria utagwo ni kuhutia tauna kiara kia mbere nuona mwana wa Ngoriai mwana wa Ndigwa mutumia wa Ndigwa acio ni Ngai kana ndukenagio niwe wamuona rekania nake bara ciake ndungihota niweherera hau tauna gia keri nuona muthinjiri Ngai naiguo mumacabirie kana ni muceke gugukira kana ni mutungu gugukira kana ni mukuhi gugukira rekania na bara ciake cio nducihota. Nuona mundu muhoi Ngai mundu cio nwakigana no ina kiara gatatu mundu muhoi Ngai tiga nake bara ciake ndungihota ona gikorwo hana atia umuonaga ukaigua gikoro wiguithanie gutuika wa kana muturire-ini wake tondu ngihitio muorote na bara ciake ndungwicika atia ndungicihota magikimuoya. Koguo andu aciana ni moyanaga
magicoka magituika determined kuona solution ya thina wake, magitua matua ma kuona anja ma thina uria wageragirwo ni mundu uyu waku wangite ciiga. Ni ndiendaga gutua mundu murata aiko ndiri na kio gya gutuika determined gya kurumanira nake nginya nyone solutions muturire-ini wake. Kuri andu angi mokaga miturire-ini ya andu ni tondu wa kiria mangiona ati mundu wi thi yaku financially, mundu wi thi yaku ki anointing, ati ndungimu value tondu ri kindu ungioya. That's not among the four. No aya magitua matua na makimuoya magithie kuria Jesu ari arageria andu aria gikimaringagira ciama, na tondu andu ni mendete Jesu muno, na tondu mamwendete matiamwendete nigetha makanamuona thutha-ini, mamwendete nigetha makaheo migati. Ona angi matiukite tondu wa kindu kingi ni mutu uria. Koguo na ngihunjia aroria uririkia ri nigana maroria ndirikia ri nigetha maheo kiria maraheo. Na agikorwo no afford mutu gwaku maguta gwaku ndukoe kindu tondu ni thina ugukua. Mwadora atia ndiramendera maundu mega, koguo ndire gatagati ka na muturire-ini waku. Marurunganite nginya nyumba yake atia ikaiyura. No tondu andu aya mari determined kuona anja ya muturire wa mundu uyu turite ari kionje, matiakuire ngoro, ni marona Jesu hari ari. Koguo matiendire kuiguithio ndungi, methanire na solution nginya makinya haria Jesu ari. Mundu wothe determined gwetha Jesu, Ngai ni amuheaga spirit of creativity. Mundu wothe utuite matua ma gucaria Jesu, Ngai ni amuheaga roho. Creativity ni kina Gikuyu. Creativity ni kina Gikuyu. Uthunduri